Tariki 20 mweri wa 3 mwaka wa 2023 ni muthenya uria onjoria aingi aria mahutanagia na mucii wa Nairobi megutura maririkanite. Duka nyingi barabara-ini ya Moi Avenue hingitwo kurumirira mũrũrũngano wa Azimio wa ikuruka ya Kimathi aria mekurukite kuhingura mehingirite thiini, nayo ya Tom Mboya ndiri na utiganu. Mirango ya biacara nyingi hingitwo kurumirira guoya wa mĩrũrũngano iyo. Each one of us must, as of Constitution imperative, respect the Constitution, operate within the Constitution, enjoy our rights within the Constitution, and ensure that we don't trample on the rights of others who equally are enjoying those rights in the context of our constitutional provisions. Mũnini wa President Rigathi Gachagua ogĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ ciringi bilioni 2. As a result, this morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that should have been circulating in the economy. Gukirio mũnini ũyũ wa President aroria mũingĩ ndũgetikire kwĩingĩrania na mĩrũrũngano ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtio nĩ atongoria angĩ. Because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery. And we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners. But the events that are being organized by the opposition is not good. Ithuĩ tũregete piũ na gũtirĩ nusu mkate ũkuona ona kĩ. Nakuo mwena wa Thika mĩhang'o ya ũkui ĩhinyĩrĩrĩkĩire kũrũgama kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo, na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtindĩte thitĩnji nyingĩ cia matatũ. Matereba na makanga metereire mĩrũrũngano ĩhorere kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũhutanagia na Nairobi ũtaneyumĩria. Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona ũmũthĩ kuma njoke kĩroko, movement yo ũmũthĩ ĩthĩ mũno tondũ mandĩ tũmĩũrĩ nĩyo ĩkoragwo na wĩra mũno ũrĩa tũĩ mandĩ wĩra, no gũtũkĩrire tuona tarĩ mũthenya wa holiday. Migomo tibere no akone kore solution thini wa bũrũri ũyũ kabayo tondu for once tũngĩtwa korora tau hĩndĩ ya campaign twĩragwo thirikari ĩna mbia, thirikari ĩno ĩgũka yatwĩraga ndĩgũkomba, na thaa ici matuonetie maũndũ matarĩ ho. Ta thaa ici ũngĩrora maica marathiĩ na mbere na kũritũha, maica magathiĩ na mbere na kũritũha, bei ya mũtũrĩre ĩgakorwo ĩrĩ nditũ. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ biacara imwe nĩ ikũhingũrĩtwo, no rĩrĩa mĩrũrũngano ĩcacire onjoria na andũ angĩ arĩa marutaga wĩra Nairobi mahinyĩrĩrĩka kũhinga. Gava onge na opposition mase wa find solution mase through the job possibly kesho asubuhi. Hadhara ota ĩno nĩyo yonekete mabũrũri-inĩ ma South Africa, Tunisia na Nigeria, kũrĩa ona kuo kwĩna mĩrũrũngano ta ĩno ya mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩgĩtetia thirikari. Ni mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca amu onjoria aingĩ matinahingũra biacara ciao. Rĩu mwĩhoko wao arĩ thirikari hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mekũgĩa na ihinda rĩa kũiguana nĩguo ũndũ ũyũ ndũkoneke rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimathi.